no wokire mbere ya uria ungi ni thirikari yokire mbere ya Kanitha kana ni Kanitha wa formire thirikari mani maundu maya tuko tukiurania rucini ruru na tugwikate tutigirire ati makanitha matina kuo uria matagirwo nuko magikuo ni andu eyendi tondu twina atungatiri na twina etungatiri twina athinjiri na twina ethinjiri rucini ruru muthe twina agikono twina muthuriti Professor Ndung'u wa Ikenya ni theologian na psychologist. Karibu sana Professor. Thank you. Ngatho nyingi muno Yo wega no wena ni tungicokeria ngatho ni gutwetha. Thank you. Geithia eroreri rucini ruru. Muriega eroreri aitu. Uhoro ucio ni mwega muno gwe twititwo ni njenga nigetha twaririe uhoro wa kanitha na uria bururi guikaire na ni mwega mumenye hatiri hindi guta ungirora bururi witu kuma tene bururi-ini wa Kenya especially ungirora Ngeretha kuma riria mokire guku 1920 ona ungirora State House iriganitie na nyumba ya kanitha ya Archbishop wa kanitha wa Anglican kuguo kanitha na thirikari irutaga wira umwe gutungata mundu uria we kuria gicagi kana mundu uria we mu Kenya kuguo hatiri handu tungimeherania ni kanitha na thirikari itwarane no muhaka itwarane tondu ciaga gutwarana ni gukuhitana na tariu turariririo horo wa makanitha maya mogomete na maranyita andu makamaingirio kombo-ini maramaingirio guo ni tondu thirikari na kanitha ni ciathire igitigana uria kanitha ithiaga inyitanite na atongoria bururi ukona he hindi kanitha irathie gekirwo muruko igatuika ni kuhuthirwo irahuthirwo ni thirikari na njira iria itagirire kana ugakora mwena uyu ungi kanitha ni thire yatigana na thirikari he handu ithiaga igatigana no generally twagirire gukorwo tukirutithania wira twi hamwe thirikari na kanitha ciagirire gukorwo ci hamwe na riria ciarekarekania hanini tondu he kindu tugaga church and state ati kanitha na atongoria bururi na andu acia na bururi mangiakurutithania wira wega ni guguthuka na mangiraihanire ni ta mwaki tondu we kuria kwanyu ni njui kwanyu kwi heho ni wonaga mwaki hindi ya heho ri ni wega ukamenya wakia mwaki ri ugaikara hakuhe na mwaki ungiukuhiriria muno ningi ni ukuhea bara wathie muno ri ni guguthuka riu naguo bururi na thirikari ni guikoragwo ihwana nigetha tutungate andu aitu wega no muhaka tunyitanire ithueri no kwi mihaka ni tukurikira kwanja riu hau mihaka-ini yo na tondu ni uhigiire githomo kia udini kana theology no uritwira niri turigwa turianjia kuigwa ni kwanja kugia na kirira kiogomu kirira kianjia kuogoma ri na tugwikatia riria kianjia kuogoma ngizena muthuriti Sami Gathi nake ni researcher wa maundu megie all religion na society. Karibu sana. Asante ine kirirebe na tukiona nginagia tuthie na mbere no horo uyu na ni thengio muno ni kunjita ringi geithia eroreri thengio muno ndageithia eroreri yothe o kuria mari na kumera ni wega andu maranirie na ni wega andu mathome mamenye maundu maingi tondu maundu maingi mathukaga tondu wa andu kurigwo na ni wega ni undu wa tabarira ici tondu ithumbithagia andu maundu maingi andu aingi matiuraga ni undu wa kwenda kura moraga tondu matiri na umenyo no koguo hindi yothe mundu agianaga chance kana kamweke ga kumenya maundu ni undu mwega muno tondu hau niho urekora andu na gikuyu kiria tukuhuthira undu wa extremism kuthatuka ni witikio ukirite kana utwite mihaka kana utwite mikaro tondu hau niho ngwiciria thina uria munene uri na andu aingi thina uria munene ri ni mundu tondu ena mathina make riu agatekirwo advantage mundu ungi agoka akamenya tondu ina gathina gaka na ni kuri kindu ndirenda kuma kuri we nguka nyingira hau gatagati
koguo nĩ wega andũ mathiĩ na mbere kwaranĩria na andũ mathiĩ na mbere tũrĩa tugana gĩthweri gũcanuka ndikane gĩthweri gĩkũyũ andũ macanuke tondũ maga gũcanuka nĩ megũcanũrwo na no tũrĩaria mũno cia radicalization tũrĩaria cia radicalization tondũ kaingĩ twĩciragia radicalization no igua kiugo radicalization ugeciria tu no wĩithĩramu no dini wa wĩithĩramu no kumbe kwĩna dini ingĩ nyingĩ irathiĩ igĩkĩraga andũ radicalization na radicalization nĩ ya dini tu kana no radicalize na kĩũndũ kĩngĩ kĩu icio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ningĩ twĩna mũtungatĩri Reverend John Gato na kuma kũrĩa PCA nake no mũthomithania wa kĩrĩra kĩa dini theology karibu sana Reverend atigĩte withabarĩ-inĩ ya gũthiĩ gĩcũa-inĩ no athire no gĩcoka ngathiĩ gĩcũa-inĩ tukirikita na mũcemanio wa chaplains o tukiria maundu ma wagĩrĩru ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩteithia ciana citu kuma macukuru-inĩ nĩgetha matikahĩngĩcwo ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩcemania na tungatĩri ya PCA Arusha ngĩcoka uthiĩte nginya nja ya bũrũri nginya Arusha wow karibu sana geithia rore rũcinĩ rũrũ mwĩrori wa Inooro TV nĩ takũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrakena gũcemania nawe rĩngĩ tondũ no nginya tũcemanie tũranie ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikarwo na tũteithanie harĩa tũngĩhota nĩ tondũ ithuothe twĩ rũgendo-inĩ rwa gũthondeka mĩtũrĩre itũ gũkũ thĩ ona ningĩ gũthondeka mĩtũrĩre ya kĩroho nĩgetha tũgatũrania na Mwathani kũrĩa tũthiaga twanjĩrĩrie o hau kanitha na bũrũri inyuĩ nĩ inyuĩ anjĩrĩria ona andini thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũigua kanitha wa Kĩmũrĩ Church of the Torch na gwitũ ti hanene mũno no hau gwitũ nĩ mwĩmuto koguo Gĩkũyũ na gwitũ nĩ hakuhĩ mũno tukaigua kanitha wa Kĩmũrĩ na hingo ciothe ukaigua kanitha na gwĩcoka gũkĩgĩa na revolution yarĩ nene mũno the East African Revolution ĩrĩa kĩrĩa gĩetagwo East African Revival East African Revival ĩrĩa yokire na tukutendereza tukĩanjĩrĩria hau nyingĩ kanitha ũgĩkũra mũno na matũra-inĩ maitũ kanitha na bũrũri inyitanĩte atĩa kanitha na bũrũri nĩnyitanĩte na njĩra nene mũno nĩ tondũ maũndũ maingĩ marĩ agenda ya bũrũri nĩ mahutanĩtie na agenda ya kanitha tondũ ũngĩcũthĩrĩria ũhoro-inĩ wa kĩrĩa gĩtũmaga tũhunjie nĩ andũ maikare wega andũ meherere mĩtugo ĩrĩa ĩngĩthũkia mũikarĩre mwega wa ndũire andũ mangĩtiga ũici andũ mangĩtiga ũragani na maũndũ macio mangĩ mothe metĩkĩre kiugo kĩa Ngai nĩ twateithania gũthondeka bũrũri number 2 thĩinĩ wa mũikarĩre wa maũndũ ma mũingĩ marĩa twĩtaga social amenities kanitha nĩ ĩteithĩtie kũraihu mũno tondũ ũhoro wa gĩthomo wambĩrĩirie na kanitha gĩthomo kĩingĩ ona Bwana Njenga Alliance High School nĩ twambĩrĩirio nĩ makanitha moka hamwe makiuga mambĩrĩrie thukuru wa mbere wa imwana cia Africans nĩgetha mambĩrĩrie gũthoma ũguo kanitha gĩthũngũ yugaga playing a big part hena itemi nene mũno thĩinĩ wa kũrehe ũgacĩru wa gĩthomo na to gĩthomo nĩ tuona thibitarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno twĩkaga twĩ hamwe ona ũhoro wa gĩthomo kĩa andũ agima na maũndũ ma mũikarĩre na ona maũndũ ma gũteithia andũ gũikara wega kinya ũrĩmi hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ na agenda ya farming God's way thĩinĩ wa kanitha tũkera andũ nĩ marĩme na marĩme matekũhũthĩra chemicals na marĩme ũndũ megũteithia mĩikarĩre yao na ona hĩndĩ ndarĩ mũnini Bwana Njenga niĩ semina ya mbere ya kũigua atĩ kĩhunjio to kanitha-inĩ ndaiguire mami makĩrutwo marĩ Women's Guild makĩrwo atĩrĩrĩ kinya mũgũnda waku nĩ ũhunjagia nyũmba yaku nĩ ĩhunjagia ng'ombe yaku nĩ ĩhunjagia ciothe nĩ cikare wega nĩgetha cigocithie Ngai ũguo kanitha-rĩ ĩteithagia mũikarĩre mwega gũkũ na ĩgateithia andũ gũikaria ngoro ciao ci njega nĩgetha maikare marĩ na thayũ ngoro-inĩ mwĩrĩ ona nginya meciria na nĩ ha ĩrĩgĩũka nayo yogomie kanitha o ĩno kana kĩhunjio gĩkĩ nĩ ha nakĩo kĩrĩkinya kĩogome gĩkinya handũ gĩcenjie nginya bũrũri na mũikarĩre wa bũrũri ũngĩrora thĩinĩ wa history itũ kanitha tariũ ũiga kanitha wa PCA kana uge kanitha wa Anglican kana uge kanitha wa Methodist ũngĩrora makanitha macio rĩ originally twarĩ one united Catholic Church gwĩcoka kanitha mũtheru mũgathoriko ũcio wetagwo ũguo rĩ ti kanitha wa mũbĩa ũcio warĩ kanitha wa thĩ yothe gũgĩcoka gũkĩona andũ magĩtuĩka Protestants andũ makiuga aca he maũndũ marathomithio nĩ kanitha mataratwarana na mĩikarĩre itũ rĩu gũkĩgĩa na Protestants gũkĩgĩa na evolution na revolution kanitha rĩu ũkĩararama tũgĩcoka ningĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũngĩrora rĩ tũkĩgĩa na makanitha ma Pentecostal
makanitha ma Pentecostal difference yayo na makanitha maya twitaga main denominations ni tondu manjiriria kugia mundu toria. By the way, ukamenyaga ndi mwarimu uyu ni ndathomithia aya riu na muruto waku ndira muruto wako haha ni ngaigua wega muno. Riu ukona kanitha haria wanjiririe kurira ni tondu kanitha ni wanjiriria kugia na mundu. Riu tutirari horo wa organization na mundu uria head of that organization. Twanjiriria kugia na kanitha ina mundu umwe na ni wore aragiria andu ayo othe, ni wore athaga ona kiama kiria nakio kanitha-ini niwe uragiatha. Nitha ni ndire archdeacon wa kanitha wa Anglican dik archdeacon wa kanitha wa Anglican ri bishop wakwa ni munene wakwa, nake bishop wakwa ri ena anene yake ni aguthi kuri thiini wa bishop ya archbishop maundu mangihitana ni ngihitania maundu ni nguthi kwa bishop wakwa ni kunjita. No riu Pentecostal haria cianjiriirie guthukira ri ni tondu ni atuika individualistic, ni kanitha wa mundu auga ena charisma, auga ni ihuritwo ni roho, mundu ucio ni woriraga andu uria ekwenda. So dari answerable kuri mundu, dari answerable kuri mundu. Hau niho radicalization yukagira tondu riu mweko brainwashing haha gitagati-ini mweciria mundu uyu ni uri koragwo Ngai haria iguru na mundu uyu haha gatagati ni uri mutwaraga kwi Ngai, na koguo maria amwira radicalize amwira ni uria ndamwira niguo murikaga. Ona athuri ake amore ndamwira tinyo munjirage ito ndungithie kwa PCA mena kiama kiria kiao kinene kiria gikontrolaga maundu mothe. Wathii kwa Methodist taguo, wathii kwa Anglican taguo, wathii kanitha wa Roman Catholic taguo. No haha kiria giatumire kanitha yanjiririe gutuika a radical more than we had thought. Ni tondu bururi uyu andu mambatagira haria iguru magatuika riu ni matuika idealized. Idealized ni kuga atiriri mundu ucio oyo iguru ria andu aria angi handu hagitio kiria tuheagwo turi atungatiriri riu kiu ni kianeneha muno giatuika dictatorial. Mundu ucio ni ku dictate ari dictatorga spiritual journey cia andu ongoro ya kirikaniro uri urona akiinterpret kirikaniro riu ukona ni athie muno ukona uni ajiriria ta brainwashing andu makaga kugia na meciria tondu kanitha ikoragwo ina meciria mayo na mwetwo ni Ngai guthie gutungata andu a Ngai he mihaka iria muheagwo ni kanitha wanyu ati mutingikira haha na mutingikira haha. No mundu uyu watuika individual riu hau niho riu kanitha mihaka yayo ithukagira. Riu ugacoka ukona nake mundu andu ni wega tukamenyaga makorogo merevo ithatu. Kuri mundu wa kawaida unyitaga maundu na akahota kumatarania wega, wa muhunjiria maundu macio ri magathie na mbere kumwaka agathie. Riu ucio ni mundu nomo, mundu wina kiongo kiega na wa muthomithia uria wa muthomithia oyaga undu ucio akauthondeka nigetha aikaranie naguo gwake mucii we mwene na mutumia ongoro ni ari na mutumia na ciana ongoro ari na ciana na andu a nyumba yao na guikarania na muingi. Ucio ni mundu wa kawaida, mundu wina kiongo kiega. Hari mundu ukaga haha namba igiri ni ajiriria kugia na mathina na mathina macio agacoka ageciria matwara kanitha-ini ri ni megutuika resolved. Na kanitha ti hingo ciothe ikoragwo na magic bullet. Mathina maria winamo utangithie riu uthie muikare thi na mutungatiri, hau niho kanitha ningi ukagira wega. Wakorwo wina thina ri ugathie thina ucio mugaikara thi na mutungatiri agagutara. Ongoro wi mwanake na wina thina ni thukuru urathie na ni urathinika
au nie nĩ njĩtagwo ngeka counseling ya mũndũ ũrathiĩ university kana mũndũ ũrathiĩ primary school nĩ anjĩrĩria kũgĩa na mathĩna nĩ anjĩrĩria gũtuĩka nĩ arahitha bangi mũhuko nĩ anjĩrĩria kũnyua njohi makoraga thukuru makarũga rũgiri kana ũkona ta hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga gwĩtwo haha twaikarĩte haha twaragia ũhoro wa ũrĩa rĩu ciana iracina mathukuru ũkona andũ rĩu nona rĩu andũ nĩ manjĩrĩria kũgĩa na mathĩna kanitha ĩteithagia na gũka kũdeal na mathĩna macio matanathiĩ third level third level nĩ mũndũ rĩu watukanĩrwo nĩ maũndũ biũ ona ongorwo nĩ njohi ndangĩhota kũmĩcontrol karĩa keragwo atĩ gaka nĩ kanini rĩ ndangĩhota karĩa kanini kanda karĩa kanini keragwo Paulo eraga Timotheo nĩ wega kũnyua kanini gagũthondeka irio rĩu hau nĩho East African Revival yokire ĩkĩra andũ tiganai ona kau kanini mwanjĩrĩria gũkahutia tondũ mũndũ ũrĩa already ena ironda ingĩ ahutia njohi athiĩ aigĩrĩra for example mathiĩ marĩ andũ atatũ kanana maigĩrĩra kũgũrũ ithandũkũ igũrũ makũnywa ithandũkũ rĩu nginya rĩrĩthira mũndũ ũcio ndarĩinũka ona akĩinũka akĩoya kũgũrũ handũ hakuoya kũgũrũ na ndĩrathiĩte na hau hanyu hĩndĩ tũrarĩ na mathiko na hau maya ihĩ na hau hanyu mũbea erire andũ rĩu ona nĩ gũthũkĩte athuri manyuire njohi biũ oka handũ ha ahaice ũrĩrĩ ndangĩoya kũgũrũ ahaice ũrĩrĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ athiĩ extreme ona ndaramenya tofauti ũrĩrĩ na rungu ũrĩrĩ ũkona andũ rĩu nĩ marathiĩ magakoma rungu ũrĩrĩ rĩu ũnĩwaigua nĩ yakinya level rĩu ya gatatũ rĩu indo icio nĩcio ira control mũndũ ũcio rĩu mũndũ ta ũcio angĩthiĩ ndini akore gathii akorwo nĩwe mũnene wa kanitha ũcio rĩu mũndũ ũcio already egũcontrolwo nĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ akontrolagwo nĩ maũndũ na andũ level ya inya reke ngũrĩkie level ya kanarĩ nĩ mũndũ ũrĩa rĩu kĩongo gĩake nĩ gĩathũka biũ acio nĩo tũtwaraga Mathare akanjĩrĩria kũheo ndawa agakomio wodi akaheo ndawa nginya rĩu kĩongo gĩcokanĩrĩrio tondũ nĩ gĩtharũkire biũ ũyũ rĩu nĩ mũndũ wa Mathare na nĩkĩo wonaga tũtihotaga kwaria ũhoro wa ũgima wa meciria tondũ twĩciragia ngũrũki no arĩa me Mathare nĩ twariganĩrwo nĩ agũrũki namba 2 na nĩ twariganĩrwo nĩ agũrũki namba 3 thank you haha naho to no ndrono na ciũria ingĩũka na no haha nĩho rĩu radicalization nayo ĩrĩũka ĩingĩrĩre nake mũndũ wĩtĩtwo mũndũire athuri na arĩa angĩ arĩa marathigacĩra ka ũndũire nao makauga naguo kanitha nĩguo wa radicalizire mũgĩkũyũ ũkĩmũruta ũndũire wake agĩkĩrwo ũndũ akĩrwo ndũngĩthiĩ kwa Waing'ani kũru Jesu nĩwe njĩra gacĩra gaka nĩko mwagĩrĩirwo nĩ kũgera radicalize na akĩrutwo so tũrĩmenya radicalization nĩ kĩ na nĩ njũĩ no atwete no nyende ũcokere radicalization nĩ kĩ na ndĩrĩmenya atĩa nĩ kũ radicalize radicalize na ndĩrĩmenya atĩa ĩno nĩyo njĩra njega na ĩno nĩyo njĩra njũru thank you sana bwana Njega na professor nĩ aria wega mũno tondũ ũngĩnjĩtĩkĩria njore step kanini kamwe thutha twĩyũrie mũndũ no tondũ no ta step icio professor atuhe cirauga nigetha mũndũ ũcio step icio nigetha acenjie ũguo rĩ mũndũ no na tũngĩambĩrĩria hau rĩ mũndũ nĩ maũndũ matatũ mũndũ nĩ physical ndio mũndũ ũtũrona mũndũ tũikarĩte haha kĩũga mũndũ nĩ ngoro is a feeling being nĩ mũndũ ũfilaga maũndũ mawĩigui na mũndũ nĩ hakiri nĩ mũndũ nĩ reasonable being ũguo tũgĩkiuga nĩ mũndũ wĩna hakiri nĩ mũndũ wĩna ngoro na nĩ mũndũ physical maũndũ maya mothe matatũ rĩ no nginya ma balance mangĩaga kũ balance mũndũ ũcio nĩ akũra na igĩrĩre level ĩmwe ya macio tũro nĩ professor rĩu tũkĩingĩra ũhoro wa radicalization rĩ radicalization nĩ wĩtĩkio
yani ni kuoya wĩtĩkio ukogoma ukatuĩka radicalized na tondu radicalization yambagĩrĩria na ideology o ũrĩa tũgĩte idea rĩ ukoya kaundu kau gatwarithia nja ya ũhoro gatwarithia kũraihu gũkĩra kawaida o tũrĩa tũvugaga mũndũ angĩoka haha ũguo rĩ atugeithie rĩ kau nĩ kaundu ga kawaida no mũndũ angĩoka haha tũhũre ithuothe makobi rĩ ti kaundu ga kawaida nona rĩu koguo ona gĩthimi na ngwĩciria nĩ wega mũno na nĩtũkwaria ũhoro wa thirikari harĩa araingĩrĩra ũhoro wa ndini gĩthimi kĩa maũndũ ngwĩciria hau nĩho kĩagaga na nĩgetha na nĩguo ũrona tũkĩaria ũhoro wa nona andũ acio atatũ physical emotional being na reasonable being rĩ nĩ tũkũrehe ũhoro wa ndini na niĩ ngũmĩta faith wĩtĩkio rĩu wĩtĩkio naguo rĩ wĩtĩkio naguo nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũhote gũikara maica ithuĩ tũiganĩire no tondũ wĩna wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩ nyitithanagio na maũndũ ma hope mwĩhoko ũkagĩa na mwĩhoko ũgetĩkia maũndũ macio mothe ũtoĩ rĩ ũgatigana namo nona maũndũ macio waumire kũ ũgatigana namo ũgetĩkia he Ngai ũcio rĩ nĩ wakũmbire na we weka maũndũ marĩa otoguo twerwo nĩ mũtungatĩri weka maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ we maũndũ maku nĩ megũka wega whether nĩ gũkũ thĩ ka nĩ kũu igũrũ nona rĩu mũndũ rĩu nayo radicalization nayo yũkaga mũndũ ũngĩ nake external agoka agũikĩria kaũndũ na kaũndũ gaka rĩ ti kaũndũ kaigario na mũthenya ũmwe kaũndũ gaka gokaga ũkerwo maĩ maya rĩ nĩ mega maĩ maya rĩ ndũbatiĩ kũnyua kĩndũ kĩngĩ ndũbatiĩ kũnyuaga o maĩ maya na rĩu rĩ ndũbatiĩ gũthiĩ gũikaraga na andũ matanyuaga maĩ maya nona kaũndũ kau no karakũra no koguo kambĩrĩria karĩ ka idea gatuĩka gagĩkinya ideology nayo tugaga nĩ wĩtĩkio na gũtĩ mũndũ ũngĩra gũikara maica mega ũtarĩ na wĩtĩkio no nginya ũkorwo wĩtĩkĩtie kaũndũ na itekũingĩra mabũrũri ma nanja mũno rĩ nĩ twĩragwo mabũrũri macio tugaga advanced crisis ĩrĩa menayo nene rĩ gũkũ ithuĩ tũgĩkua nĩ ng'aragu rĩ crisis ĩrĩa menayo nene rĩ nĩ mental health na depression na maũndũ macio ukonaga suicide rates ci igũrũ mũno ukona maũndũ maingĩ mũno nĩ marathũka no ũngĩrora kĩhumo kĩa maũndũ macio rĩ tondũ mũndũ ũcio depression yũkaga ũkageria ũgeciria hakiri gathira twĩkara njega nĩ weciria hakiri gathira ũgakira mũico na no ndũgĩciria rĩngĩ no ithuĩ kĩndũ faith tũheaga rĩ weciria we hakiri kinya mũico rĩ ũgatigĩra Ngai no gathekaga gũkũ ũguo andũ marigaga mũndũ ũrĩa gwĩna mathĩna arathekio nĩkĩ no ũrĩa bundithĩtio atĩ we nĩwe wĩna solution we mwenyewe rĩu tũka gũkũ rĩ hena kaũndũ gokĩte rĩu weciria wakinya mũico rĩ mũndũ ũngĩ agũkaga kwĩra niĩ ta mũndũ rĩ nĩ hau nĩho nguoerera nona noguo professor atwĩra rĩ ũgatigĩra Ngai nona nĩwe watigĩra Ngai koguo you are still in control no haha rero he mũndũ akaga kwĩra rĩu nĩ niĩ ũgũtigĩra nona rĩu we nĩwe oya control yaku rĩu hau ha radical rĩ mũndũ ũyũ agacoka agakũhe ka ideology agakwĩra kaũndũ rĩu kaũndũ gaka akwĩra rĩ rĩu nawe ũgakanyita kaũndũ kau wanyita kaũndũ kau na ti kaũndũ ga kawaida ti kaũndũ ga otoguo ndauga kũgeitha ti kaũndũ ga kawaida nĩ kaũndũ karĩa tũkugĩte na gĩthũngũ extremism atĩ wĩtĩkio ũkĩrĩte ũtuĩte mĩhaka nona wĩtĩkio nĩ mwega no ũngĩtua mĩhaka ũngĩthiĩ beyond it's not good ti ũndũ mwega rĩu we wĩ mũndũ radical tondũ meciria maku mothe rĩ meciragia from that radicalization rĩu mekũraihu
na ora tugaga uhoro wa extremism na extremism mundu radicalized is an extremist ni mundu woete maundu makahitoka kihumo kia kawaida mundu uyu ri first undu wa mbere tumenya mundu ndari na control yake mwenyewe nona mundu na control either he mundu ra mu control kugo mundu ndari na control yake mwenyewe kumesiria make ni aneanite mundu koguo riu tungioka na bona Njenga wi mutaramu wa maundu ma security tungioka riu thirikari iretigira mundu ucio niki utari na hakiri ciake mwenyewe tondu riu nikio tuga mundu ucio ni security threat a radicalized person kana an extremist is a security threat ni threat tondu ndu na control andu aya angi othe tuna control turamenya eguthio egwiko no ndiramenya nona nikio oigua stage ya kanari mundu atoragwo Mathare nona tugakuhingira hau tutire sure umuthi ni waruta nguo muno ya kiboko nona we no tugakiuga ni mental health nona Mathare ti thibitari ward ni tajera nona koguo ono horo wa radicalization ile ungiutwara uguo nikio kuona mundu ucio ndari we mwenyewe ti akiri ciake akuite na riu ona ngiheana practical example tuge tando ya marerwo we ndukarie ustav ginyokwe Mackenzie na nona mundu to cio ri oguo arerwo ndakarie ginyakwe ri noguo angirwo oya fango uyu thio ushugagera nona ruko no mundu cio ri ona ikorwo as long as mundu cio trauga mundu cio ni indoctrinated mundu cio ni radicalized no ithu tutira kumurora tu tondu andu marenda tumurore na dini tumurore mundu ni witikio na interfere na witikio acha tutira interfere na witikio try interfere na condition na dikie condition yetagwa tena gikoyo nona the condition yo mundu cio arire ora tuga mundu ena mental health problem ni condition ni kiundu na kiundu kiu ni dangerous kiundu kiu ni dangerous muno tondu ru mundu ucio ri ni kiu ni to kumurora riu kirikia hau njuki horo wa riu radicalization faith na dini hari na thirikari hari ingirira ri oria tugire mundu ni maundu macio matatu mundu ni wao mundu ni wao mundu ni wa community mundu ni wa thirikari kana mundu ni wa dini no mundu ni wa andu ayothe ona mundu no wake mwenyewe nona no koguo ri thirikari ogu trauga na taugire hindi wengiri kindu kiria thirikari ororaga muno ri ni uthii wa na mbere no uthii wa na mbere ndugithi na mbere hataina security security yaku we mwenyewe security ya indo ciaku na security ya andu aria angi riu koguo ri thirikari ri aikoni ona mundu uyu ni akinya radicalize ni atuika radicalize ri ni akinya hauri na mundu uria uramutwarithia uguo ri ni mundu rahuthira ritwa ria dini thirikari tondu wira wayo ni gutu protect nega gutu protect kana ngega guturora ni tuga thirikari ino ni njuru tondu ni ithue ona ogitho yuga thirikari ni ithue na nikio tumikagira na tukamiruta nona duko ithue koguo thirikari ina rutha rwa guka kuga atiriri ithue wira twaheirwo ri ni guku protect we ona we protect we kuma kure we mwenyewe ona ngira kuya kamba wicio tukunyite tukuoha tondu nawe nduri waku ona uri wa thiri ona uri wa thirikari na thirikari ni ithue ithuothe riu koguo thirikari yoka yuga atiriri haha ni turona dini uria irathie ri hena thina tondu ucio niguo wira witu no riu he handu hokire na professor ni ahutia hau akiuga atiriri tondu wira wa undu wa faith ni undu powerful ni faith witikio ni undu witikio ni we nona koguo na nikio ona radicalization igikuwa na segment kau kagin to kwari horo wa hau auga tondu he haraye gicajama hau ha dini ya Islamu dini ya Kristiana na tufati gutengera tuokoe hau tondu hatirathie wega no ngirikio horo kuguo thirikari ina rutha waguka kwaria na andu a dini kamera atiriri he handu hatarathie wega
no nĩ hakinye handũ hakigata hena gwĩtiganĩra ndahota kũingĩrĩra andũ aya na nĩ andũ mena power ndahota kwĩra andũ aya me control ndĩmorie kĩũria na niĩ njage kura nona rĩu hakihana ta gwĩtiganĩra kana ningĩ rĩu andũ mangĩtiganĩra rĩ macokaga magacokania ndundu makaugithania niĩ ngũtige nawe ũndige tũthiĩ na mbere nona na hau niho ngwĩcia henaka hau niho gathĩna kau karĩ no rĩu ikinya rĩrĩa rĩoetwo nĩ ikinya rĩega tondũ ona rĩu ona haha tũtikĩrĩ na atungatĩri aitũ na arimũ aitũ a otungata na nĩ marauga mbere ya andũ hena thĩna na nĩ ũbatiĩ thĩna ũcio kũrorwo tondũ ithuĩ tũrĩ a community ithuĩ tũrĩ a thirikari na thirikari nĩ ithuĩ na tũngĩona kaũndũ gothe karogomia mũndũ hena twĩna haki ya kũingĩrĩra ũhoro ũcio ndenda tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkũrania Reverend Kanitha ona tũgĩthoma kĩrĩkanĩro ũgakora Saũlũ he handũ akinyire akĩona mũthĩnjĩri Ngai ndaroka agĩthiĩ kwarĩria mũndũ wakuĩte mũndũ wakuĩte nĩguo mwĩre egũthiĩ atĩa na akanathiĩ mbara nĩ ekũhotana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ngwĩciria athamaki othe mamba kũria mũthĩnjĩri Ngai gũgũthiĩ atĩa nĩguo acoke haya tũkĩanjĩrĩrio harĩa rĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa amba gũitĩrĩria rĩrĩa andũ maugire nĩ tũrenda thirikari tũhei thirikari mũthĩnjĩri Ngai no ũrĩthiĩ auge rekei tũitĩrĩrio maguta no Ngai ũgatũitĩrĩria maguta koguo nĩkĩ gĩgũka mbere nĩ inyuĩ mwĩta kanitha kana nĩ thirikari ĩrĩa arĩ o bũrũri tũikĩrie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene nĩ kĩega Tech University makuheaga gĩthomo kĩna mĩaka ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake no kenerera gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Tech University, invent your future. When Africa's deadliest disease strikes, I think we have a problem developing here. What if we're wrong? Bimbo Akintola risks her life to save humanity from an imminent disaster. Get away from The world is watching. It's a race against time. It started. Who? And the doomsday is in 93 days. It will be me next. The countdown has begun. Find out what happens in 93 days on viewsasa.com or dial *487*3#. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika. Hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Amerika rĩu gũtihana ũũ. Hi sir, I watch you in Inoro.
koguo thikå rä a kanithä rä a kwä ra å ngä rwo kå u no ingä ra icua kwä cia no wä tä kie å coke rä u wingä re winter nayo heho ä kå gå the nä å ndå å rä kå wa gå cangire må no Amerika Heho Nancy. heho ya Amerika ä kä rä yakä nä kwenda å kamenyaga ng'ano cia andå matiganä te arä a manathiä nja wa bå rå ri nä ngatho cia mwanya må no makä ria nä tondå wa gwä tä kä ra gå korwo wä tabarä ra-inä ya kå raya na må ciä wä rorere tabarä rä no ya kå raya na må ciä o wakana thaa igä rä cia å tukå nenda-inä citå cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Asante sana ndona SMS yanyu no irathi na mbere na kuingira kauga ati ni mutongoria umwe watwerire soko huru nginyanagia makanitha nikio maundu maya mathiete uguo rucio ngiakoria niki gitumi kiratuma makanitha mecirie biashara handu ha uguni na ngwĩciria nĩho tũkũrora rĩrĩa rĩu nyingĩ andũ moire ũhoro ũyũ gũtuĩka nyingĩ nĩ ũhoro wa gwĩcarĩria o enyewe no Reverend harĩa tuma mũthuri Tigatũ handũ ha nũ wokire mbere nĩ kanitha kana nĩ bũrũri kana nĩ thirikari nũ wagĩrĩirwo nĩ gũka mbere nũ wagĩrĩirwo nĩ kuonania ũyũ nĩguo mwerekero ũrĩa tũkuoya ũkoywo nĩ andũ othe nĩ kwenda kuga Bwana Njenga na mwĩroreri witũ nĩ atĩ kanitha wanakorwo wĩna itemi nene mũno kuga no gũtongoria mahinda macio ma tene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tũgugire nĩgetha mũthamaki atuĩke nĩ egũtuĩka nĩ kanitha waugaga kana nĩ mwathani waugaga kũhĩtũkĩra arĩa maratongoria mwena wa faith kana wa dini na nikio nĩ mathia makauga nĩ mũkwenda mũthamaki na mbere biũ na Ngai nĩ warĩ mũthamaki ũgĩcoka gĩkinya andũ makiuga tũkwenda mũthamaki tũtongoragio nĩ andũ aitũ na no kanitha woigire atĩrĩrĩ nĩtongoria a kanitha Samuel arũgamĩrĩire kanitha akiuga atĩrĩrĩ we nĩwe agĩthiĩ agĩcaria Saũlũ na akĩmũitĩrĩria maguta ngoiga atĩrĩrĩ kanitha ona thĩinĩ wa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo na itemi inene mũno tondũ ona kuma kĩambĩrĩrio na thĩinĩ wa wandĩki wa watho wa bũrũri kanitha no wa contribute handũ hanene mũno thĩinĩ wa kũheana katiba ĩrĩa twĩrĩ nayo maũndũ maingĩ ũngĩrora hau ma compare na the 10 commandment na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũkuona nĩ maingĩranĩte no nĩ gwakinyire handũ kanitha Bwana Njenga kanitha he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ moral authority tũkĩhana ta tũgũtuĩka ona ithuĩ nĩ bũrũri tondũ kanitha ũguo nĩ ũkorwo ũrũgamĩte kando kidogo nĩgetha ũhote kwarĩria bũrũri no kanitha ũngĩingĩra ũtuĩke tarĩ party ya bũrũri nĩ gũkwambĩrĩria gũthũka rĩrĩa andũ a kanitha magire kũrũgama kando na nĩtũkũririkana andũ ta Timothy Njoya arĩ okuo nĩtũkũririkana makĩhũrwo makiuga gũtirathi wega makĩhĩtũkĩra ũbungamano na kũrĩa kũngĩ makiuga bũrũri witũ ndũrathiĩ wega wĩna kĩama kĩmwe andũ nĩ marahinyĩrĩrio na makĩanĩrĩra Ndindi Mwananzeki na Dr. Gitari makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩrĩ bũrũri ndũngĩthiĩ ũguo na makĩra bũrũri no nginya kũgarũrũke na wathiĩ gũthũka rĩ makiumagara magĩthiĩ nginya street-inĩ na kanitha ũkĩanĩrĩra na ũkĩaria na ũkĩiguo na bũrũri ũgĩcenjia katiba gĩtũ gĩtharia tuĩ tũkĩgĩa na multi-party na thirikari yaregete mũno ĩgĩtĩkĩra ũguo kanitha kũhĩtũkĩra ndungata icio cia Ngai rĩ nĩ marũgamire kando makĩorota thirikari na makiuga atĩrĩrĩ nĩgetha thirikari yagĩre tũthikĩrĩrie ithuĩ rĩu harĩa tũrĩ Bwana Njenga twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mũhaka wa kanitha na bũrũri nĩ ũraga twĩ thĩinĩ mũno harĩa keki ĩratemerwo tũroiga atĩrĩrĩ tũĩ nũkũ twĩ thĩinĩ nĩgetha tũteithie gũtema keki no ithuĩ wĩra witũ ti wa gũtema keki na gũtemerwo tondũ nĩ kũrũgama kando tuge atĩrĩrĩ keki ĩrĩa ya bũrũri ĩkĩgaywo ndĩragaywo wega tondũ kwĩ maũndũ matarathiĩ wega nĩ tũrahinyĩria mũndũ hiũ ũtarĩ na mũteteri nĩ tũrahũthĩra maũndũ ma corruption na maũndũ marĩa mangĩ andũ acio marũgamaga kando na hau nĩo kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ nĩgetha gũtanekwo ũndũ rĩ mũthamaki no atũmane oige njĩtĩrai mũtongoria atongoria a kanitha moke manjĩre nĩgetha tũmenye tũgũtwarithia kanitha atĩa no angĩkorwo atongoria a kanitha already me thĩinĩ rĩ nĩ gũkũgĩa thĩna ngenda kuga makĩria ithuĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ wega tũmenyerere kwa kũingĩra mũno thĩinĩ twage kĩndũ gĩtagwo authority ya kuga koguo nĩ gũikara atĩa nĩgetha cokie authority ya harĩa kĩambĩrĩria tondũ thĩinĩ wa thĩ Bwana Njenga andũ aingĩ kanitha wanaheana direction tũmĩtaga it is the moral conscience of society
no rimwe ri ingikinya ni kutuika ni atukana muno ri na to gutukana na kuigira politics ni gutukana kinya maundu maria mangi mareko thiini wa bũrũri. For example, uhoro wa wendi wa mbeca. Mbeca ni njega, no mandiko mwigite mukoroko wa mbeca ni kĩambĩrĩria kĩa mahitia mothe. Ũguo ti mbeca njũru, no kanitha nĩ ingĩrire mũno gakora handũ ha gwĩciria gũcaria mbũri iria ciũrĩte na gũteithĩrĩria mena mathĩna, tũreciria ũhoro wa kuoya kanyamũ karĩa kanini menako na thĩinĩ wa ũguo professor kugaga ihunjio ingĩcigũka na tũciona thĩinĩ wa some of the television stations tũkona o mũndũ akĩambĩrĩria kũhunjia no muririkane gukirehe kanyamu muririkane gukia kanyamu na namba itu ya mpesa ukona ne tuingirie thiini wa culture iri ku thiini wa bũrũri itagwo materialism culture iri uhoro wa mbeca na kugia na competition iyo ndathi kuhunjia andu akuhunjia andu mone mwathani na mathie meikara Ngai endaga ri ndiramera kwa njenga ti kwega kwa professor ti kwega riu gwenda inyuothe muke gwakwa tondu itago spirit of roho wa gucindana kuonania cingitiga nigetha ndothe moke gwakwa na turigire hindi ngero tukugite hana gwiciria nigetha twambiririe ndeto ino ya guthukia kiugo ri twambagirie na kwira andu atiriri ino noyo njira guku no kuo kwega kuku kungi guothe ti kwega nigetha mukorwo mwikora kwagire mukorwo muri o haha ndi na acia angi othe matikujagia wega kache ya competition ya igirari igatuma moral authority riu tutigota kwariria bũrũri tutigota athuri itora makenda gutua matua ri tondu ni demoni ndonaga kahinda gatarari kunene ona mucemanio wa mathiko mucemanio utogori mundu wa kanitha kamite uracaria chairman wa kanitha uria wa Anglikani uria wa Katholiki nio maratongoragia no gukinya ndukurio atiriri turi na authority ya gutongoria kanitha nducenjetie kuri na andu anini marathukia ritwa ria kanitha na andu acio anini ri nie no njugi atiriri ni wega marorwo na madirwo nao reke marorwo na meherio matige guthukia kanitha na ithuĩ ta kanitha ngũcia no tũgĩkinya hau tukiuge atiriri no nginya tukirora ne twirane atiriri tugwika atia nigetha tu root out tweherie mbegu ici njuru ciratuma tutingihokeka na ningi tucoke twirane ithu atiriri tu focus muno na kiugo tutiga focus muno na mihuko moral authority professor Reverend ali horo wa moral authority na immediately auga kiugo kiure kia jokia ithurano turari urahitukagira kanitha uyu ugakora mutungatiri na ruhia na itiririo maguta Sunday no ukaitukira o kanitha ucio Sunday no engi ugakora ungi urarugama o gitio kiu hau nake agutwika iguru ni reuga kanitha urigire kanitha ni ha kanitha uthia ugatwika muno no ingira ati ukarora kanitha ukarora thi ukarora bũrũri ukarigwo no ni kanitha kanu riu tukwambiriria hau na noho ugutwambiririe ririo introduce rio horo uyu kirikaniro ri kiria gikuru ri to neho tukwambiriria ri kwari na aitiririe maguta a maheni na aitiririe maguta ama anavia maheni na anavia ma na noguo ona ungicoka urore ona atongoria aria matongoragia ri mathiaga athie guku ahota guthie kwa uyu muru erwo ithie wiki uguo urenda no uria wama oke amwire uguo urenda gwika tiga ni uguthukia bũrũri akenda wa kanana kirikaniro-ini riu ngirora ri no muhaka umenye riu hau niho thina uria twinaguo as you say ni ndarugamite giti gitu gia kuria gwitu Gatundu ya rugongo na ucio niguo thina mutungatiri arenda kuhakwo agwitire harambe ni kumuhaka uramuhaka andu aya kanitha magwitire ni gukuhaka marakuhaka koguo megugwitiriria maguta tondu we no we muthenya ucio ni we uraheana mbeca cia maundu mana uri ungi nake oka next week agakora ni athondekeirwo ka program gake gaka undu karia arendwo athondeke agagitiriria maguta rita ringi no uria wama angeitiriria mundu umwe ndetikagira guitiriria mundu ungi
Nona noguo kirikaniro kiria gikuru kihana. Muitiririe maguta wa Jehova urio iga niguo gwathiaga. Na nikio riu turoiga ta riu no uguo uroiga riu ria guikaire umuthi noguo mutungatiri aroiga ati andu ni marathie makona ni marahenio nao magatuika ni akuheneka. Kuguo andu ni mekwendo uhoro wa moral authority ni kiugo tugitaga thiini wa ethics ne twaragio uhoro wa na tondu ni ngwenda gucoka thutha handu hanini. Kejoke ngwire atiriri constitution iria yari kuo teneri ni yari na mihaka gatagatika thirikari na kanitha. Constitution ino twahitukirie 2010 na nikio wona makanitha maingi ni maregaga ni tondu yahingurire freedom of association na freedom of worship. Ati association no twirane na ithuĩ tũrĩ atatu guo ũrĩa tũgũcemania na twarie na ndũngĩtũria ũrĩa tũraria na ndũngĩtũria ũrĩa tũrabanga. No tũthondeke kanitha itũ na ũrĩa twamĩthondeka ĩrĩhunjagia ũrĩa tũkwenda. Na we thirikari ndũrĩ na handũ ndũngĩtũria. Thirikari nĩ yakoragwo ĩna tũmagego tũnini no tuothe nĩ twarengirwo. Lidia hidi tiuru ukigweta marito mamwe hidi ya President Moi ri ni ukuririkane kwari na haro nene muno ya thirikari gatagati ga thirikari na gatagati ga kanitha niguo twagweta marito haha twagweta Archbishop Gitari Bingi Mwananzeki twari uhoro wa Bishop wana Munge riu ukona andu acio ri moragia thirikari tondu ni mari na moral authority ni mari na witikio ati thirikari ni rahinyiriria andu. Ta koguo no muhaka thirikari ikaigagwo thi ya kanitha kana rege thirikari ikarutwo from that higher position ikerwo thirikari ukaitu ikarethi. Kumagia kirikaniro kiria gikuru guo niguo thirikari muthamaki ni eragwo muthamaki uri uthiite ndurathie wega uka muthinjiri ngai uria munene agathia akamwira haha no wikirio no riu riria twathondekire freedom of association na freedom of religion in our constitution of 2010 riu ni twaninire mihakeo tugituika twaigana ni ithuothe ni mifuto ate hatiri mundu ungira urio ungi hau niho hageire thina riu gucoke guke kihuhukanio kia ng'aragu ya mbeca bururi ukaremwo ni go control economy ya bururi andu makanjiriria gwetha corruption uguo niguo uririkane corruption yanjiririe na njira ya muthungu riria muthungu okire ri wa mutungata haria ongoro ni mukawa-ini okire wa muhe warikia kumutungata wega ri agakuhe kindu hau niho corruption yambiririe bururi uyu riu handu haweterere mundu akuhe ni woretia mwigwitia andu metagia oguo waiga ona muhunjia ona ni ukurikana hindi twaragia oro wa muhunjia wendagia mahoya ona riu kwiragwo ona ni ukurikana ona kwari haro kanitha wa Catholic andu makiuma nigetha tukugie na Protestants umenyage hindi yo ni kwari na haro tondu uria wina mbeca nyingi o uria uraikia mang'otore ma gold noguo rahoerwo muno hau niho corruption ya kanitha yambiriirie nigetha tugie na Protestants maugaga ithuĩ maundu macio ni turaregana namo ati uria waikia mbeca noguo rahoerwo riu ona riu guku bururi-ini uyu hindi no ya githurano mundu uria uraheanaga kuri andu aria anene guku bururi-ini aheana mbeca muno noguo arathiaga akiambataga kanitha ke uyu igikirwo muhuko na especially, and I say this without contradiction ya maundu makanitha maya muroiga mena maundu mogomanu mana extremist ri
andũ acio ngĩrora nĩ marageretie mũno kũingĩrĩra nginya president. That's my observation. Andũ acio maraingĩrĩire nginya makaingĩra State House nigetha moe president mamũcontrol. Pentecostal churches na andũ acio mararadicalize andũ kuri andũ amwe marakuhĩrĩirie president mũno niguo we ũtanoimbũra kuri andũ marathiĩte mũno magathiĩ mũno handũ ha mathiĩ mamwĩre ũrĩa maũndũ maikaire rĩ marathiĩ maheo kĩrĩa mekũheo nĩ president. Andũ no mũrĩkĩheo maguta rĩ no mũtinagĩũka magũrũ rĩ handũ ha kũheo cia maguta rĩ maraheo cia maguta na cia kũheo na kũheo arĩa me thutha wao ona gũtuĩka matiagĩikũrũkagia ciakinyaga handũ ũkona andũ nĩ magĩire na mũkoroko wa mbeca na mũkoroko ũcio wa mbeca nĩguo ũratũma ũngĩthikĩrĩria andũ aya mena makanitha maya mogomu andũ acio mena makanitha macio maramanipulate andũ na gũcontrol andũ ĩtagwo rĩu kũrĩ kaũndũ gekagwo ciĩtagwo rights and rituals. Harĩ maũndũ mekagwo nĩ andũ aya nĩgetha andũ mametĩkie mũno makametĩkia mũno makamanina kĩongo kĩao tondũ kanitha ya kawaida mũndũ ndatunyagwo kĩongo no rĩu makanitha maya magathiĩ mũno rĩ nĩ mambĩte gũgũtunya kĩongo magakũgeria through rights and rituals. Icio nĩcio hũthĩragwo kũradicalize andũ. Rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ mwamũnenehia agakweheria kĩongo gĩaku ndũrĩ hĩndĩ ũkamũria kĩũria ndũrĩ hĩndĩ we ũkahota gwĩcirĩria meciria ahota egũkũhe promise one agakũhe promise itarĩ nama tarĩu ũngĩrwo thiĩ ũkome harĩa ũhinge ndũnerwo thiĩ ũkue ndanakumbũrĩra atĩ ũthiĩ ũkue akwĩra ũthiĩ ũkue rĩ arakwĩra nĩ ũthiĩ na ihenya kũrĩa matu-inĩ kũrĩa gũikaragwo handũ horĩa thĩna rĩ ndũthiĩ kũrĩa Jesu kũrĩa andũ maikaraga nyũmba cia gold no kũina maginaga ndũgĩthiĩ na ihenya no aigua kĩrĩkanĩro nĩ gĩkwarĩtie ũhoro ũcio wa gũthiĩ igũrũ no gĩtikwĩrĩtwo atĩ tondũ Jesu nĩoigire nĩ aroka na ihenya rĩ ũteng'ere kuo tondũ nĩwe waugire nĩ ngoka nĩaugire nĩ ngoka no rĩu werwo we ũteng'ere kuo ũgetĩkia ũguo tondũ ndũrĩ na kĩongo agacoka agakũhe ũcio nĩguo ũndũ wa mbere false promises nĩcio mũndũ athambagio kĩongo nacio. Second, solutions itarĩ ciama. You are hopeless nĩguo wagweta atĩ andũ makoragwo mena depression. Nyamũ ĩno ĩtagwo depression ĩkoragwo na maũndũ merĩ hopelessness na helplessness. Ũkaigua ndũrĩ na handũ ũngĩthiĩ harĩa mbere nĩgetha maũndũ maku magarũrũke ũkaigua we ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro waga kĩrĩgĩrĩro rĩ mũndũ agakũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa maheni ũrĩa ũngĩ nake ahenagio akerwo warehe indo ciaku maũndũ maku nĩ mekwagĩra mũndũ agathiĩ akendia tarĩu nĩaiguire he mũirĩtu wathire akendia nyũmba yake mirioni ciake 7 agĩtwarĩra mũndũ ũrĩkũ atĩ tondũ arĩ na tũndũ no gũkorwo hihi nĩ mũthuri agĩte agĩkĩrwo wendia nyũmba yaku rĩ arũme matirenda kũhikia airĩtu arĩa mena nyũmba ũtarĩ ũtarĩ na mbeca icio kwendia rĩ ũrehe ũthamaki-inĩ wa Ngai tũkũhoyagĩre wone mũthuri mũndũ ũcio nĩ ahenio na nĩ atunywo indo ciake na ũhoro ũcio nĩ wathũka. Ũguo nĩ maheaga andũ false promises. Kanitha mũndũ amenyaga nĩ ĩrathũka yanjĩrĩria gũkũhe promises itarĩ ciama. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũruta indo ciaku nĩgetha iteithie athĩni. Kũrĩ andũ aingĩ mahenagio mũno arĩkia kweherio kĩongo gĩake rĩ akaheo igacĩra ga gũteithia athĩni. Athĩni nĩ mahũthĩragwo kuma tene ona kanitha nĩ gũtungataga athĩni o ta ũrĩa ĩratungata itonga na koguo mũndũ ũyũ aheo gacĩra gaka kangĩ na nĩho haratũmire njuge andũ aya radical ũmenye kanitha ciao nĩ ikoragwo ciĩna itonga mũno tondũ meragwo
woka wateithia haha ni ukurathimwo ni Ngai ona ithimeni denominations ni tukiraga andu hau no tutithiaga muno mutirarikira aya ni mathiaga muno magakwira wona wareheri no tungate athini mwathani ni eguguikurukira na gwike magegania gugo ni undu uria mwega ugaruragwo na mahunjio ugathukio mundu uria mwega witirwo ni Ngai agarurwo ni maundu mathi agaruruka hau ni hondirona ni thirikari hena kaundu kangi tuorania hau na ni wega turanie thirikari ri enda gwekagia na mihakatia miaka iyo ni ndirathire guthoma America thirikari ni yo emenyaga organizations iria iheagwo tax exemption ni atiriri mbeca ici murarogota ri muthie mutungate andu nacio ti mundu etungate nacio which is the problem we are having in this country mundu uyu oyaga mbeca nikio gwitikania na uria bishop wa kuria archbishop wa kuria Nyeri aroigire andu macoke gwiko audit tondu mundu okambiriria kanitha mbeca icio ciothe ni woretongia nacio ni mwe tungatiri ni we ni gwitungatira ni iria cietagwo wolves in sheep's clothing itondu riu mundu ucio ni acoka atuika ni woretungata ti indo iria ironeka igatungata andu riu guguo ukona mundu ucio indo icio cioka handu haga cicoke ithie gatungate agakorwe na ciake nginya akagĩa na helicopter yake nginya akahota kugura mugunda wa 300 acres nginya akahota watara maundu macio wathikiriria ri ukona mundu ucio riu ni oima kuri andu akawaida oya indo ciao abata iguru mamuhoyage tucokia to ni tuga uria naguo kanitha wiingiriire ukaingira thiini wa thirikari the flip of it riria nayo thirikari ingirire kanitha-ini muno kana udini-ini muno nitui Kenya ti state ya ati gutuika religious state ati nithira mukana nikiria is a capitalistic state no riri turanie o hanini tu riria atongoria anyu nao mario ya kanitha tango utire irio kaituhoe utire bura kaituhoe tutire na mbeca kaituhoe kaituhoe naguo kani Bũrũri kana thirikari irikira mihakari irikira mihakari niguo utikauge atiriri ithiramu nario itigokire tondu ha no tukwariria itigokire riuge na ithuria tugekira witu o Friday kaithuothe tuhingage haha na hwate riu ri kwira gwatiriri gwitikia kana kuhonoka ti gukega na ntuvunjagirio kanitha makanitha maria marugamite ri otoguo professor atwira ri matirenda wo control marenda wicirie tondu ona kirikanio ni kiugaga Ngai akuheaga ugi Ngai akuhete ugi wicirie wiyethere nigetha uhote kumutunga uhote kumuhoya na gutungata andu aria angi no riu haha haroka hagatuika ati mundu mwenyewe ri ndarahota gwiciria na hakiri ciake ri nikio hindi wengi twarehire rito tukiuga critical thinking tukiuga critical thinking ri otogo tugire mundu ni physical mundu ni emotional na mundu ni reason yukaga atia wecirie huthira hakiri ciaku tondu Ngai akuhete ki Ngai ni akuhete hakiri cia gwiciria ona kirikaniro kiria kieru ona ikonie dikire muhunjia ri ndai kwirire ndi mutukatiri wako haha ri ikwiraga wina direct nikio twiraga no wihoere na ni hau na professor ni atwira niho hageire na ngucanio ya hindi ya Martin Luther tondu gwatuikaga he mundu warugama gatagati gaku tugituika tumekombolewa gutuika ri weri no wihoere
na Ngai ugaga arathimaga wĩra wake wa moko maundu maya mothe ti maundu mageni ona rĩu ngĩrehe ũhoro wa philosophy rĩ kanitha the state and the church and the faith ona hĩndĩ gwokire ũhoro wa secularism atĩ gũseparatwo thirikari na separatwo na kĩ na separatwo to separate thirikari na to separate separatwo na dini philosopher atene wa John Locke maugaga hena role ya faith nona tondu nona he kindu gitagwo he mawatho he natural law nona natural law na nicio ciokaga igatuika ni human rights nona we waciarirwo naguo we gitonga we muthini we waciarirwo na rights icio na gutire mundu ngigutunya nona na gutire mundu ngigutunya kiria rights icio koguo gwatuika hena role ya kanitha ya kureithia andu nigetha andu makuoke andu makorwo nigetha andu aya thirikari irarutira wira ri makorwo ni andu merugamitie kiroho na kireason nona tiaguruki in that way no reke njoke hau oria kiuria kiu ugicoka uke wiri andu atiriri hoya mbura ni kura ni wega no nginya ukorwo wikite kauto no nginya uhande ndungihoya ucoke uikare igoka koguo ungirora doctrine iyo ri ungirora doctrine iyo ya maundu mothe ni twatiga coke we doctrine ino twaga ya radicalization ri extremism ni tairatwarana nona tondu rera andu atiriri itikiai nona itikiai no ameheria no eheria kauga critical thinking mundu ahuthire hakiri ciake nona na andu othe matarahuthira hakiri kuma control ni raithi muno koguo nikio ni njugaga it's not by accident yani ti by accident ati oro ugu ati tugage andu aya Kenya ni marakuo na ihenya uguo niki is strategic he mundu ikarite thi agacora akauga atiriri andu aya ingenda nie ndi mundu muru uguo majagure ri kana nie ndi mundu hana atia majagure ri kuri kaundu fatie kweheria kuma hario na ni kiongo nona na professor ni atwira haha OGM tiadu na ndore meka psychology emuga OGM ti mundu atwike ndiucoke umushape uri okwenda nona umu condition uri okwenda mundu ucio weru ni atwika ngombo yaku na mutwaro no gwe guthie wa mutwaro no gwe guthie taru heka game nyona agithakwo kamburi ikahingurirwo igekerirwo ruthingo na kihingo na no hoigera igacoka ruthingo ruo keherio na irona hana ongere to ruthingo no reherio no ire thiaga o haria o ria itu ire thiaga o ria cia fundithirio ndu tugacoka tukeyuria ithu no tweyuria tiriri tondu thirikari niyo ina ni wira wa thirikari wa gutuma tuhote kugia na critical thinking na nikio thirikari tutwaraga cukuru nitho kio thondekaga cukuru uthiaga cukuru niki uthiaga cukuru nigetha uhote gwiciria uhote kubanga maundu maku uhote kuruta wira no ru kuri andu guku turi kuri andu aingi muno tau example yo professor heanari mundu no amenye mundu mawira maria tureru ararutari ni mawira ni mundu muthomu nona no ahotati akwirwo ati endia indo ciaku ciothe uke koguo githomo gikiri na twarikana trentoragwo mutugate githomo uge wa muciarire nona kana university no tugaga university ya life university of life school of hard knocks nona koguo kuri mundu eheretie kaundu kau nona na nikio gutweka a bit it's a bit dangerous with the direction yo ya kugatiriri tugutwarithia country no ri na mahoya no tutirauga hau hangi nona tutirauga atiriri turute wira twikio tucoke tuhoe nona turuga atiriri twahoya ri maundu mothe ni mekatia maundu mothe ni mekwagira nona na ndikio itwe rimwe tuga atiriri everything that is exciting overly exciting
is dangerous. Is dangerous. Mundu anagioka kuiga iguru guo ria kwetuma na gutire na ni maritu tondu mundu wothe okaga kwira atiriri we no nginya uthome no nginya gukire tene riu ndi jengo kinya guku thaa cigana nona no kwira asha we koma tu relax mundu ni ukuona ni ukuhurirwo thimu nona the easy it is no nginya korwo hena rogote ngai aturirikanaga ona twi toro nona riu nona nyambe muriere ndeki hau professor tu adini kanganirwe nona riu uria indoctrination radicalization yokagira hindi tugire atiriri hem ideology igire powerful muno your culture and we gahido tukari horo wa unduire na kanitha no na kanitha no they are very powerful duko mundu era kuhenia nduri ndoga kuhenia na ngima na maundu macio auka kuhenia na indo icio igiri ndu tau athoma kirikaniro nima he kauru kaugete uguo akauga ati akurikanaga ona witoro no ndarauga no agathoma nginya hau hagira akurikiria nona ndirakuhe context iriku ngai augire uguo nona we akwiriria atiri we waruta wira waku ri weka maundu maku wafuata maathani mothe ri ngai ari kuri o hari ori ndiramata to nginya wike maundu magi umuririkanie nyana akuririkana that is the context no he mundu akwira dukarute wira ndugeke ati no riu ngiriki hau ri who benefits twathie kuyuria kiuria no na maundu ma terrorism matwikaga kana guku tufundithagia twiraga andu ati terrorism at the highest level there is a beneficiary na beneficiary na benefit ya maundu ma thino ri ni power and resources kana power and money nona kogo na guku gatagatiri tuthagira ideology is a pathway wetiki yuri ni njira ya gutuma mundu uri ari agekira mbeca muhuko na agie na power nona rio mukuga horo wa state house mukauga horo wa mundu rathira helicopter nona indo icio igire ni iroka hamwe na mundu agia na power no kia a negotiate ugi atiri andu ayo othe ingemera makome ni makoma koguo we aria nani ngure hari andu ariku nona mundu cina ena power koguo nona hau indo icio ni ranyitana na riu nigetha ngure hari andu ayari namba unegereke no how that is either you start with power ugoka kuri resources kana ukabirira resources ugoka we power ndu kiuria kiria tufatie kurikia kuyuria haha ni ati there is a beneficiary na beneficiary uyu uri no na riu ti ati agutwara iguru ya end up na riu ri tugacoka tukerehe horo wa criminality nona tondu nona mundu uyu uri to go confused tu agacoka gutiga hau riu ni turona ona ni arakuia turu mundu akwira we ndindo ciake ucokio munengerere acokia thia gure ngari yake ri na ndona hau ni aiya na ndona hau ni aiya no hena criminality na no turaigua na ni wega kwaria maundu mayari tuga atiriri he mundu rathi kurio agatuika ena organs atari nona ngurathi kurio akorwo ni akuringwa ararigio na cumu ni kuringwa na cumu ni gukura ndakwirire usta ukiria wikia ndiakwirire usta ndakwirire wihinge thiko ithano after thiko ithano you are weak ona ingikura ikofi no ukue kuo nona hena strategy nigetha maundu maya makinye hau makinyete ri urenda kunjira hatire mundu woni na tugaga insecurity tugaga see something say something nona ruko maundu macio thirikari ndingieheria na nikio ni ndauga ni wega pole girikia gapart kaujuge ona ikonto ko form kiama kiu gia guthuthuria maundu ri ni turabiriria step 5 to 10 he step 0 na step ino 1 ri nigetha tukinye how 5 ruto twe 5 gutire ndungihota gusolve maundu utarorete na kuria uma uritie ciuria no tuga nitobiri ha nitukire mawatho ma control makanitha gutwaruga ngerwa nitwaruga ngerwa na hau ni he kurehe thina tondu he he andu mekuria kiuria nigetha tukinye haha ri no wa compromise ro no wekiro to no gia turie maundu macio nigetha ndukahanike ringi tondu twambiriria hau ri power corrupts riu andu acio no mari strategize
macoke njire ngi Hei ndekemo hanini tu ndekemo tu ndenda kugea na kimenyithia kia wonjoria tondu ndetiro nigire cama muno nginya ndariganirwo hei menyithia ciagirwo ni guthia at a certain time ni tabarira ya kuguri tukirie turehe thitima mwena uyu Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru ikaine gwoka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni radhi na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utusherere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Ehi newe iguite ciĩgie Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA. Nĩguo wĩtĩkĩrĩke, no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithui rucini rwa muthi. Asante sana. Aikorwo he kindu receivete kiingi ni SMS nginya thimu-ini yakwa kuma kuri atungatiri makiuga nima riu ino ni njira iria twagirwo no ko tukigerera ya guthathaura na kurania kuhana atia kanitha hana atia Reverend ni njui no uri twira atiriri kana roho no atura kanitha-ini kana ni athire agitutiga ni no tuko tuinaga tukahunjia tweka maundu maria mangi no na maatho maitu oni athi no he kaundu nguonetwo kwenda kuongera gwenda kwaria horo wa maundu meri theory yaku ya mundu ri ni gwenda kumiararamia mundu ni mane ari mutwe mundu ni ari mitugo iria akoragwo nayo mundu ni ari na fata wa kugia na maundu ma ngoro ma hope na witikio mundu eka undu kangi twagirire kuyuria aikaraga atia ekaga maundu mundu ni maundu mariekaga na bainyari mundu ri ni akoragwo anyitanite na andu na mundu ni akoragwo anyitanite na muingi ucio mundu ningi ni akoragwo ena haria aikaraga tondu mundu agiaga handu ha guikara ri na mundu agiaga kindu gia kuria ri riu ni tukugia na thina wa mundu na hau niho thirikari yukagira ini ungichuria nie nikio thirikari kwaga burari ni kwenda itunyitanire hamwe nayo ithu nithu turahoera bura no thirikari ni tondu ina bata na ithu turi anduri ni gukorwo involved tondu na riu tukiuga for example taru president witu ri ni mu Kristiano tugithie kuhoera burari onake githi ndari gikorwo kanitha-ini tukihoera bura no ti wo kuhoera bura tondu etimaitiririe maguta wa Jehova unaona ndekera muhaka president turadiru na mundu uyu
na environment yake twĩ hamwe no ndangĩka toria ũkugĩte njenga we oe nguo cia mũtungatĩrie kĩrĩa athiĩ arute kĩgongona ndangĩingĩra kĩgongona no mũhaka tũgathiĩ tũgĩkĩraga mĩhaka ĩyo na ndoiga for example thirikari no mũhaka make sure tondũ mworia kĩũria kĩmwe na ndĩkũria kĩũria kĩu maita maingĩ ona gĩkagiria rĩngĩ ni tondũ andũ acio makuĩte rĩ nĩ ruo rũingĩ mũno rwa bũrũri wothe ti rwa bamĩrĩ iria andũ magana nĩ ruo rwa bũrũri wothe koguo president no tũmũrie macibũ maku rĩ na mahendimeni aku rĩ ya na nginya athuri arĩa itũra tũgire no mũhaka itũra rĩgĩe na athuri na andũ a intelligence rĩ kaĩ matũraga kũ andũ aitũ mekũragwo rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ twagĩa na moral authority tũrĩa atungatĩri tũrie president na andũ ake a wĩra andũ aya matũraga kũ andũ aku a wĩra rĩ rĩu nĩwona nĩ twatigana rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twatuĩka moral authority twamwĩra aca harĩ andũ beneficiary ngũkũ harĩ andũ arĩa matũmaga ũhoro ũyũ wonekane wĩ nduma-inĩ harĩ andũ makũhingaga maitho anĩkĩo president eragwo menyerera andũ arĩa magũthiũrũrũkĩrie matigakorwo nĩ andũ a kanitha nĩo mangĩra president mamwĩre ithuĩ tũitũ nĩ ithuĩ moral authority andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ matirareka wone na ithuĩ twĩna kanitha nĩ tuoka na nĩho kanitha yagĩrĩire gũkorwo agent of moral authority atĩ nĩ gũthiĩ ĩte mũnene wa bũrũri no rĩu mũngĩtuĩka completely fused mwĩkĩrwo mũhuko mũrĩ atongoria kanitha na gũtirĩ ũndũ mũrĩonaga tondũ mũrĩonaga harĩa mũrendwo muone na harĩa mũtarendwo muone mũkahumbĩrwo maitho koguo no mũhaka hau hagĩe na mũhaka gũcoke kanitharĩ ona gwakorwo kwĩna freedom of worship rĩ rituals ici ciĩkagwo cia brainwash andũ rĩ kaĩ kwagire intelligence kũmenya andũ aya nĩ meciria tondũ ĩtagwo mental conditioning tondũ ũkugĩte mbũri ciarĩkia kuonio rũthingo ona rũthingo rweherio igũtũra ithiũrũrũkagwo hau ĩyo ĩtagwo mental conditioning operant mental conditioning magongona maya mekagwo rĩ no mũhaka thirikari yanjĩrĩrie kwĩyũria na ithuĩ twĩ kanitha no mũhaka tũkorwo na ithuĩ twĩ maitho magongona maya marekĩrwo andũ aitũ rĩ megũtũma andũ aitũ more rĩ no mũhaka tũiguithanie rĩu ningĩ nona tuma igũrũ rĩa thirikari rĩu ndoiga tũikũrũke tũnyitanĩre na thirikari tũiguithanie atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ thirikari na ithuĩ twĩ kanitha rĩ nĩ tũrona haha harĩ mũndũ ũrathũkia andũ aitũ ĩtotha rĩu wakiri wa kũrĩa gwitũ Thĩka athire akĩũraga tũirĩtu twake twĩrĩ nĩ mũkũririkana rũgano rũrũ very painful githĩ tuwe warũkavaga haha njenga ndũgatũmire ndĩrũmenye na tondũ ngĩrĩ wa Thĩka ngĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio mũndũ ũcio oragire ciana ciake akĩũraga mũtumia wake agĩcoka akĩendia nyũmba yake mbeca iria endirie nyũmba yake rĩ tondũ nyũmba ĩyo mũgũri nĩwe waheaga rĩ mbeca icio itimenyekaga ciathire kũ tondũ arĩ wa cult ya mũthemba mũna mũndũ ũcio acokire kwa nyina andũ mamenyire ũhoro wake nĩ wathũka rĩrĩa anjĩrĩirie gwĩkĩra nguo cia nyina akaingĩraga ndiro ya nyina akoima na nguo ya nyina nja akorũraga na kũu bara ena kamisu ka nyina na ararĩ wakiri na mũndũ ũrarĩ wakiri nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ Kenya nĩ ihuanire ta Amerika kũngĩkorwo nginya wakiri nĩ egũthiĩ aingĩre cult na acoke eke maũndũ ta macio rĩ arũge nginya mbere ya ngari nĩgetha mũrage rĩ nĩgetha akinye matu-inĩ na ihenya rĩ ithe nduona mũndũ ũcio he mũndũ mũthambirie kĩongo aga meciria aremwo nĩ gũthima maũndũ tondũ kĩongo kĩa mũndũ mwega gĩthimaga maũndũ mama na gĩkamenya maũndũ marĩa ma maheni na gĩkamenya course of action koguo no mũhaka ithuĩ na thirikari at this point twĩyũrie kaĩ twakomire ithuothe oguo woiga twakomire ithuothe tũkĩreka roho wa Ngai athiĩ
atweherere twanjiririe kuingira thi tondu andu makome matatu reverend ngirikia andu mathinagio ni shaitani andu magacoka magathinio ni mwiri na andu magacoka magathinio ni bururi maundu maria marekeka no muhaka turore maundu macio reverend to kiria giatuma ona njurie karhomire to ni tondu ariri taru haya mundu rauga atiriri a Monica from Muranga this whole thing about Shakahola for the pastor Mackenzie yes it's all about rituals and rites and rituals in kugete akauga there is no way someone can be manipulated or controlled by word of mouth kanua tu so he's doing the rituals involved na akoga other gods so that they can take control of their minds after cracking full control of their minds then they take the chance and change the right and misinterpret the Bible and tell them to do what it is not written in the Bible agitweherera akiuga riu inyui ikaragai na mathabahu manyu no nie ndehera ira ituraya haha na mutungatiri ugwitwo Reverend Peter wa Soso no ICK na ni aratuheire muno uhoro wa magongona na kigongona no na mugongoni ututigetwo twi haho tuhana njagari uria ngwenda kuwa ni atiriri roho tungirora theology iria yagirire ni ati roho ni ngai na ngai tugaga kundu guothe ugo ngai ndeheraga no twae gwitikiria ngai arute wira na roho wa ngai arute wira ithuĩ tuikarie giti kiu tutuike ni ithuĩ turi ho uguo ri tutikua roho ni eherete no ti kundu guothe kuragwetwo ati kwira roho wa ngai nema kwina roho wa ngai kungi roho ndarutaga wira ni tweheririe roho tugitigara ithuĩ ungirwa thiini wa mahinda ma Jesu ri arutwo ake aikarie nao miaka 3 amathomithagia uria magirirwo ni gwika marikia kumenya na marikia kurikira wega ri akimera yu tondu ni mwakinya hau ri ni ngumutumira roho amuteithagie kuhingia maundu maria ndimurutite undu umwe ungicuthia thini wa kanitha imwe oguo professor kugaga ri ni meheragia horo wa guthomithia andu nigetha matikamenye ugakora riu mundu uria tuago no kwa akiaria na akirutana na umenyo wa maundu magwo ni gwikwo no mutongoria andu makaga kurutwo nigetha roho wa ngai amateithie kurumirira uria marutitwo riu mundu uri ukaga koiga atiriri umuthi roho aroiga ati gutikurio guti mundu uragia atiriri koraga kurio niki umuthi roho oiga mundu othe endi indo ciake cia guku thi tondu gutiri tukeheria tugire na githungu critical thinking tumiheragia na kwamba kwa guthomithia andu kanitha iria established na ina mwerekera mwega ni thomithagia andu negetikia andu methomere kirikaniro na manyite kigo kia ngai o enyewe no yona heda andu Bible yugite ati andu akundu wetagwo mbere ya mari andu ega muno na andu ugi tondu mahunjirio macoka makainuka makoya kirikaniro magathoma mareike nogo niguo tuga kanitha itikiria andu mathome discipleship maga guthoma ri meguthina kuria makerwo guku na aria memututongi matuiria muno tiga aria merirwo mathome matithoma handu hangi na vasi ria guthoma muthenya ucio ni reverirwo ni mutongoria uthome uguo ri roho wa ngai ndagiragia uhoro wa githomo roho wa ngai tutegia guthoma na kumenya wega twamweheria ri nigetha andu matikohige ri tondu roho atuteithagia kumenya na kuhiga roho ti kinyaga akarehe mauru gitu ita cabbage ati tutire ndu tureciria riu roho niwe uratwira mundu twicukuru mwanake mwerigite kugairwo ni roho ati atige guthoma akahunjagie tazoya kuigwa huraga mafuti na guku ni agire mwerekera to roho wa ngai ti ndatutuaga irimu in fact roho hari ari azutuaga andu ugi tuhota wikara wega na niguite hau kiambirira ngoiga ati witikio utumaga maundu maria mothe tureka magocirie ngai kinya mawira maitu tugithi kumaruta wega na hindi ria tweheria roho wa ngai ri twambagia kuhuthirwo ta indo tondu jenga ni tukugite hau mbere kanitha andu meheria ngai ri na meheria roho wa ngai ri mahuthagirwo ta object kanitha gatuka object mundu wothe woka to roho ndaramuhe utauku wa kumenya maundu
roho no gututeithia kumenya utauku wa maundu tukamenya muteti woka haria twira atiriri riu guti undu ungi no kuhoya na Ngai ni gutuhe mutongoria tondu ni uyu mukoria atiriri mutongoria woka haha roho no kumuteithia gutauka atiriri atanoka gutwira ni gutwikirira bararamire nikiarekete hau mbere mugaikara thi mutongoria no roho wa Ngai akamuteithia gutwika critical handu hothe na no twende kwira muthikiriria witu ugakinya wirwo ri utiga gwiciria ni tondu mundu urumirira ndirakwira heno gwati handu hothe roho agira aguteithia gutwika mundu mugi kuria ciuria andu moragia kinya Jesu we wiu tondu ni mahete empowerment mahote kuria na gutiri hindi Ngai gitutunya hinya witu wa kuria ciuria na wa gwika maundu atwago no kumeka uguo roho ndari athama kanitha-ini nithe tweherie roho tugitikiria andu amaheni mekuhuthira kanitha tondu angi matiuka nigetha matuhunjirie moka nigetha matuhuthire matonge matuhuthire manenehe matuhuthire manyitane na andu fulani oguo tukwiritwo hau mbere ithue tungicoka kwa roho wa Ngai ri ni tukumenya gutaukwo maduka muigite atiriri tuheagwo utauku discernment kumenya gutaukirwo ni maroho tondu ni maingi roho wehera maroho mangi ni mokaga magatukana ma to control omwe roho ni wa mbeca ungi ni wa mwiyendo macio mothe ni maroho ma mithemba no roho wa Ngai atutuaga andu ugi na andu critical tatwire atiriri riria ngoingira kanitha na ngaheo prophecy prophecy jagiro ni kumigua ria mbere hauwe kana prophecy yagiro ni guka go confirm maundu Ngai aranjirite hau ni otroga atiriri tugie na discernment ni kuga atiriri ti undu wothe ukerwo ugakorwo wi wama tondu werwo ati mwathani araugaga njirigite kwirwo ni mundu njenga ati ndikageithie neighbor tondu ni andogete na neighbor uyu niwe turutaga wira nake niwe twikaga atia riu hau ngiona haha uguo ri ona angikorwo biu hena uma Ngai witu da contradictory tukanagia ndungioka wirwo mena professor ati tondu mwathani rugiro mumene gutire handu mwathani angikuhe prophecy ya kumena prophecy ya kwa kuruta wira kugutara prophecy ya kuikia family ya kuja ati nigetha mwathani iga indo ici utware handu hana ni turore maandiko muigite turoranie maroho nikio ndiga tuge na roho wa Ngai urore twiraga atiriri toguo turi ni professor kwi maro kwi anafia ma na anafia maheri na ti mundu wothe wakwira ati mwathani aroigire ukamwitikia oguo waiga ni kaba uhane ta mundu gwitwo ni Gideon waugire atiriri oguo ni ndaigua no reke nyambe ngogerie mwathani okorwo ni mari hahagie mai karowa gaka kawahagie mai ninge ugithii uguo akiuga ndinaiganira riu ni mai ni moke haha ngikarowa gako komu ni tugeranie maroho ona wero prophecy ri coka muci uikare na kirikaniro ugithome wihoere we mwathani ni ekuge njira ya confirm no ndukeragwo atiriri te mutumia woyo ria tondu cio roya ni waki abocoke aumenye awothe ni atumia ucoke kirikaniro-ini withomere na wihoere we utekomba gweterera kuhoerwo ni mundu na kwirwo ni mundu uguo tima metate prophecy timona fi mothe mama kuri maroho tukirikia haha kuregulate makanitha maya toru ni mwokire na mathire muno ni aingĩ ukaigua kanitha ni ukire professor ni akorwo atwira ona ni turaigua nginya social media ini amwe makiboast makauga riu ithuĩ ni ithuĩ riu twina bũrũri ni ithuĩ twina ngoro ya muthamaki in fact riu maruga nio mena ngoro ya muthamaki mainstream churches ni ciambe cikare ũguo ithuĩ ni ithuĩ twina ngoro ya muthamaki haha naho thĩinĩ wa kũregulate ni constitution tugucenjia ni atia tugwika tondu tutigakinye handu twikore ciana citu ni cingiririo uhoro wa irira njogomu ona hatifata gucenjia constitution tondu mawatho mekuo na mawatho mekuo magu protect citizen or to protect life and property watho cio wikuo kwina criminal law kwina mawatho macio mothe mekuo hari agathina kanini gokagira na professor na mutungatiri marauga ari ni tugire uhoro wa faith ni uhoro powerful ona he muthigari umuraia kauga ndairo thie nyite pastor
joe pastor figwe no gira mapasta maigiona magitwarwo manyi bagitwarwo borithi matiohagwo figu to no ona mu borithi ya no aretigira na pastor no aramwira Mungu anakuona na tondu we kuma waciarirwo ri wiritwo maundu ma kanitha ri na maundu ma faith ri ndugathake na umetigire muno na we ndurera gwika experiment kana ni pastor wa makano wa maheni koguo nona ni matekaga advantage ya kaundu kau koguo hau gari gutire watho ngi urabatarania ni kurora maundu ria mafati na andu matuike bold otoguo professor na mutugatiri maratwira atiriri marauga maundu uria mahana na nona na gukunjari andu ni maretigira kwa maru ni maretigira kwaria ni maretigira kuga atiri kuri otoguo twero kuri anafia na maheni na aya ni amaheni no na ni amaheni tondu indicator icire ihana no kugo thirikari ifatie kuhuthira watho na ifatie kuhuthira watho uria hana na icoke ituike due diligence tondu ha gathina kangi ndirona bwana njega our investigation system ri turamenya iguru mu juju na juju enore nona tari president yakete kaundu kega muno agi pronounce uhoro wothe as part of terrorism na radicalization no ndirona tadu maguta macio mara kinyuki mararekerekio na riu nikio uraigua andu makiuga magituika bold ahanini tondu watho wa terrorism ri ni uri mitaratara yaguo ona bold ndihana gworo uguo tondu ni uhoro murito ni beyond the level of average criminality no nona yare karekio ri na mundu agicokia kiwe maloya maiguru ri nona riu hau ni harakerekerio no urigiuga ri ni ati thirikari na thirikari ni fatie ku regulate ire bold na tondu thauti ciekuo cia kuigana ri ona hani turacigua ri cia kuga ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha na nĩ twetekĩra no nginya hagie na system no nginya ikona structures na maũndũ matari na ngĩrĩkia biũ rĩ ũhoro wa extremism rĩ any extreme view is dangerous ona gwaku nyũmba rĩ mwana waku angiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩgaraga mũrango ndĩgeraga ndirisha kauru ga kawaida is dangerous unaona ndio mabati iguru no ithure woka nona we ni ugwa mwana oni ni gumwetera ndagitari unaona no hakinya faith ri ni twikaga rimwe tukauga the more you believe tukona tawe mundu mwega muno no ona ha ni twerwo ona ngai ni ngai wa order kuri haria augite ukinye kuri haria augite ndugakinye na tugutufate gutuika bold thank you very much ningira tuthie na mbere muno mathaa nimo omarega ni thaa 5 na ndeka 8 muthuri tujoroge ndamwona mwena uri onge nake nenda gututwara matura-ini njuke andu me live na ruo muno tu ugatukwaheri tu kwaheri andu aitu bururi wothe tukimugira ohoro ni turenda mumenye kuri dini na kuri andu aria matongoragia dini icio na njira iria ciagiriire kuri dini itari ciama na kuri mawitikio mokite ma maroho moru marathukia andu ni turenda andu matafautishe kuri dini ciama na kuri dini cia maheni kuri atongoria ma na kuri atongoria a maheni na no muhaka tureheke roho wa Ngai arute wira wake roho wa Ngai arutaga maundu meri agaguteithia kuhinguka maitho nigetha wone na wicirie ndugathiage kundu ati tondu nuratindikiririo kuo ni andu tondu group adikuri kindu twitaga group mentality na nirehaga thina mumenyerere undu uri ungi mumenyerere andu odini iria iroka icagi cianyu toriu ni kwageire athuri aria metagwa athuri a matura mona dini iria yoka itura rianyu ti dini ya biu na mutongoria uria woka ti wa dini ya biu mutigakire asante tondu andu ega monaga thina ni undu wa gukira thank you Ngai amurathime thank you very much muno enda sex okia gatho muno
no tugucoka muthenya ungi twaririe riu icio ingĩ riu cia dini na unduire tondu nao andu aria maingirite unduire marikirite marauga nayo dini niyo yokire gutu radicalize yuka kiruta maria tuoi igituikira ma mundu ungi aha ni tukorania colonization I have written a whole book on that colonization no colonization irehaga thina mugate guo mutekumenya thank you gatho nyingi muno ati gukerwo angi mahunjagia ni wiru na ngarari angi ngoro njega na aria angi wendani we haria wenyitireire ni ha Jesu akionia arutwo horo wa kuhoya akiuga ati nayo ngwataniro ya roho mutheru irogia na ithuĩ riu na hingo ciothe we ni ukoragwo na ngwataniro na roho mutheru ugigoka kwirwo kaundu ri roho mutheru ni agukuhehereire kaundu we ugigoka kwirwo giaga na ngwataniro na roho mutheru ugikauma gwaku nyumba utindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime Njoroge emwe no rio ginake etari sana gututwara matura-ini uthuri ni wewe ku thank you muno nake tuthie mohorani maitu cio ni Mike Jenga na timu yake muri kamanda wa Bũrũri county ni ya Murang'a David Matthew ni oritie maabitha a Bũrũri county nino gukorwo mari kionereria kiega na muhari wa mbere riri thirikari ya bikite bara ya kuhurana na njohi na dawa cia kurefia akenda mucemanini uria urarehete hamwe anene a borithi kuma sub county ciothe kenda county nino augite no meguthie na mbere na kuhurana na njohi na dawa icio. Let me first of all begin by thanking God and in the next a healthy meeting whereby we are supposed to agree. Kila mtu anajua kazi yake hapa, kila mtu ni kiongozi hapa na anajua kile ambacho anatosha kufanya. Kwa muda ambao tumekuwa hapa wa wiki mbili tumeweza kupeleka watu 43 kule kotini na pia tumeweza kushika pombe haramu ambaye ni lita 2556 na pia tumeweza kuharibu nyingine ile ambayo sana sana inatengenezwa kule kwa mto. Na tumesikizana hapa leo ya kwamba kila mtu anaenda kwake kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na utengenezaji wa pombe haramu na wale ambao wanahusika na mambo ya uuzaji wa marijuana wameweza kukamatwa na kupelekwa kotini. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ni horitwo njeki na njira ya kuongererwo ngari ya kuhoria mwaki ni gikundi kia GE Healthcare gya kuma Ngeretha makire hindi ya kwamukira ngari no mwena wa Katwana. Gavana wa kaunti no Muthomi Njuki augite riri ni ikinya inene hari kwarahura motungata ma kuhoria mwaki. Frederick Kiogora nake kuma kambuni ya GE akiuga ati ngari ni guteithia thirikari ya kaunti kwambika mitaratara ya gukinyiria muingi motungata. His Excellency the Governor came to the UK earlier this year, and around that time he got to know of this available fire engine, and he said that it should not be sent anywhere else. He needs it in Tharaka, and he facilitated the coming of the fire engine to Tharaka. It gives us great joy to be able to work with leaders with that kind of vision. There is much work to be done. We need to increase infrastructure and support. These guys go to some horrible experiences which are going to generate some PTSD. So support building the infrastructure to enable them to be their fullest potential is what we need to work on, and we can assist with that from the UK, and we look to see the government improve that as well. Allow me to say at this particular point in time, we have talked so much about fire. But the rescue, emergency services, what we call sometimes I think paramedic, has been having more incidences than even fire itself. And we are simply appealing to your team that we should now shift more of our training to emergency rescue in terms of paramedic and even
those other forms of rescue that do not involve. Na nĩ tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithano mohoro maya na njĩra ndaya kuma mũkĩra na ciehanda thaa mũgwanja rĩtwa na Njoroge wa Gĩthĩnji tindia wega.